Ũũ nĩguo gwatinda thibitarĩ-inĩ wa Shalom mwena wa Machakos, endwa arwaru arĩa marakomete thibitarĩ-inĩ ũyũ magĩetha njĩra itiganĩte gũthamia endwa ao. Arĩa mauma na ũhoti makoya kayaga na arĩa matauma na ũhoti makĩonekana kũhũthĩra nduthi. Sikuwa na mtu akuja kuniangalia, sina mtoto na sahii sina pesa, hata sijui naenda kupata aje. Hapa nilikuwa natumia card, sijui sasa inaenda kuanza aje, na bado sikuwa nimepona vizuri. Aikari a mwena ũyũ nĩ mokĩrĩire kũhingwo gwa thibitarĩ ĩno kũrĩa maugĩte thibitarĩ nyingĩ cia mũingĩ mwena ũcio nĩ cihũrĩte na itirĩ na ndawa cia kũigana. Na nikimleta hapa nilianza general. Nilienda hapo alikuwa na kanyanga, akakuwa wa mkongojo. Niki, nini, nikizunguka usu, nini mchana mzima ninaambiwa niende nikanunue dawa chemist. Ukienda level 5 hakuna mtu anaweza kukuangalia. Uko unaenda unamaliza wiki bado kuonekana na daktari. Ukija hapa daktari anaanza kukutibu saa hiyo hiyo umepika. Kumana na kũhingwo gwa thibitarĩ ũyũ, mũrwaru ũmwe ũrĩa ũrakomete akĩrigitwo kwa ihinda rĩa mweri ũmwe nĩ akorirwo akuĩte kĩroko kĩa gũkĩa ũmũthĩ. Kuta damu imetiririka, wakamrudisha theatre. Mungu wangu. Mwena-inĩ wake minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Machakos Anthony Kituku nĩ areganĩte na riboti atĩ thibitarĩ ya Machakos ndĩrĩ na ndawa cia kũigana ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩrwo. Madawa, madaktari, vipimo yote hapo Machakos level 5 iko. Arũgamĩrĩri a thibitarĩ ĩno na arĩa maraikirio ngono nao nĩ magakinyio igoti-inĩ rĩa Machakos mũthenya wa rũciũ. Ona thengia ya arwaru arĩa marakomete thibitarĩ-inĩ wa Shalom kũheo mathaa 28 makorwo magĩthamĩra thibitarĩ ingĩ, kĩgirĩko kĩao no kĩrathiĩ na mbere kũrĩa aingĩ ao marauga matirĩ na mbeca na matiramenya thibitarĩ iria magũthamĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV ndĩ kaunti ya Machakos, niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Boro.